Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Njĩtagwo Courage White na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ. Rĩu Bishop Ben nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩ-address ũhoro ũrĩa ũrakoretwo ũgĩ-trend kuma mũthenya wa ira igũrũ rĩa JCM TV, tabarĩra ya kĩrathimo imathĩro-inĩ. Ũhoro ũraumire na Nyambu wa Ithagariene, ũrĩa ũrakorirwo wa kuga atĩ mbica iria marahũrirwo nĩ macambĩki ma JCM nĩcimũreheire thĩna mũno, na nĩ tondũ wa wũiru wa mũmemerekia ũrĩa ũrĩho rĩu. Gĩbindi kĩu nĩkĩo kĩarehagwo nĩ Nyambu atanandĩka marũa ma gũtiga wĩra, rĩrĩa andĩkĩtwo nĩ Bishop Ben kwa JCM Church. Nyambu augĩte atĩ we nĩ gwĩtwo etĩtwo nĩ arĩa marĩ mafans ake, na tondũ ndendaga kũma-let down, agĩthiĩ kuona erĩ a macambĩki macio marĩ na birthday ĩrĩa mamwĩtĩire. Arathiĩ na mbere arauga atĩrĩrĩ, atĩ ngurubu ĩyo nĩye na DJ Sony mathondekete rĩrĩa marutaga wĩra hamwe. Rĩu thutha wa birthday ici igĩrĩ na kũhũrwo mbica Nyambu arauga atĩ nĩcirehete thĩna kuona mahũrirwo mbica marĩ na uniform iria ciarĩ cia JCM na ciĩna logo ya gĩbindi kĩu kĩa kĩrathimo imathĩro-inĩ. Na mũtabania wa gĩbindi kĩu ararakara mũno, aracoka arauga atĩ Nyambu aracoka arauga atĩrĩrĩ, atĩ ũcio nĩ wĩiru wĩna mũtabania ũcio, kuona onake nĩetĩtwo birthday ĩyo na akĩrega gũthiĩ, akiuga atĩ ĩyo nĩ ya macambĩki na ye nĩ mũtabania, koguo matirĩ a kĩrathi kĩmwe na matingĩgĩtukana. Ũndũ ũcio ũgatũma andũ a ngurubu ĩyo mabutwo wĩra na makerwo maraihanĩrĩrie biũ na JCM, na watho ũcio umĩte kũrĩ Bishop Ben. Macio nĩmo tũgũkũreheire mũthenya wa ũmũthĩ, na no ngũkũrie ũhote gũ-subscribe, ũfollow na gũ-share video ĩno itũ.